Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Karĩti, Kandara, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũrakora mũirĩtu ũyũ akiumio nja guota riũa kuona nguraro iria arĩ nacio cia gũtemangwo magũrũ, moko na mũtwe itirareka ahote gwĩtwara. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa wĩna mĩaka 16 arĩkirie kĩrathi gĩa kanana mwaka mũhĩtũku ĩndĩ ndahotire kũingĩra thukuru wa cekondarĩ na mũthĩ wa kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo agerirwo ngero ĩno itũũra-inĩ marigainie rĩa Kagũra nĩ mũndũrũme kũratuĩka mararĩ ndũgũ. Niĩ ndiamenyete kũrĩa banga ũrĩa ngĩanjia kũndemanga, rĩu ndanjia kuga mbu mamu wao akiuma akĩmwĩra akĩmwĩra tigana na mwana we akĩmwĩra nawe wakuhĩrĩria no gũkũraga ngũkũraga. Mũirĩtu ũyũ aroiga mũndũrũme ũcio aramũhinyagĩrĩria amũhikĩre kĩa hinya na arega nĩrĩo ngero ĩno yahanĩkire. Nĩ endaga gũkoma naniĩ ngĩrega akiuga mbu rĩu hau nĩho angĩndemeire tondũ nĩndaregire gũkoma nake. Rĩu anjirie kũndema mũtwe, rĩu moko ngĩgitĩra namo, rĩu tiguo rĩu ndathire njikarĩte thĩ ngĩthuna kũgũrũ akĩndema kũgũrũ. Aciari ake marauga nĩ mamenyithirio ũhoro wa ngero ĩno na njĩra ya kũhũrĩrwo thimũ nĩ nyina wa mwĩkũĩrwo. Ĩhĩ, mwanake rĩ, nĩ aranyenda no niĩ ndiramwe ndiramwenda. Rĩu nake ũyũ rĩ, nyaciarawe rĩ, agĩtũtarĩria agĩtwĩra ĩhĩ, ona mwanake rĩ, nĩ augĩte aga kũmwenda rĩ, nĩ ekũmũgera ngero. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu hĩndĩ ĩyo Saturday hwainĩ akĩmũgiria oke thaa 5 cia ũtukũ nĩguo akĩmũgeraga atĩ ngero ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo, aciari a Jane, andũ a itũũra hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ morĩtie mwĩkũĩrwo ũcio aikio ngono na ihenya o ũrĩa kwahotekeka kuona kiumia kĩmwe nĩ gĩathira atarĩ araikio ngono kuma rĩrĩa agĩrire ngero ĩno. Ithuĩ nĩ tũrathiĩte kuoya PP3 ithe nĩwe ũragĩthiĩte, rĩu rĩ ndikĩũĩ ũrĩa arerirwo tondũ ndinamũria, rĩu ũmũthĩ rĩ, tondũ headman ũcio nĩ arendaga kũhithĩrĩra ũhoro, rĩu aratwĩrĩte cira ndũngĩcirwo mwana ũyũ atĩ ena nyamũ ici, atĩ ndangĩrũgama igoti-inĩ no twetereire ahone. Ikinya rĩrĩ rĩnyitwo wega na nĩgetha mũirĩtu ũyũ one kĩhoto gĩake, ona ta ithuĩ atongoria twĩ gũkũ, ũhoro ũyũ ndũgũkirĩrwo na ndũgũkirwo. Niĩ ta niĩ mama Njiga ndirakirĩra ũhoro ũyũ, nĩ woerwo ikinya na ihenya tondũ tũtingĩtĩkĩria gũkũ gwitũ kũhane atĩ marĩa tuonaga TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Nĩ gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene amu rungu rwa mweri ũmwe kũrĩ na mũirĩtu ũngĩ wĩrĩga kũgerwo ngero ya kũkururio na ngari kuma Keno nginyagia Gabati na arĩ o thibitarĩ agĩtangĩkĩrwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Oscar.